Magĩũkĩra rũciinĩ makoraga Ngai ya Dagoni ĩinamĩrĩire Baba Mwathani ũthamaki waku. Ona rĩu nĩndetĩkia rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai yothe yambararĩtie na ũndũ wa kanitha ũyũ Mwathani nĩgũkũinamĩrĩra Jehova Ngai. Gũtirĩ ũthamaki ũngĩ Jehova Ngai ũgũthamaka igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ũgũthamaka igũrũ rĩaku Jehova Ngai. Nĩkĩo nĩndagũcokeria ngatho wee ũtahotagwo Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai tũndambararia ndungata ciaku, ndambararia ndungata yaku Jehova Ngai, Archbishop John Gĩthire Jehova Ngai, mwĩtĩrĩria wa maguta Baba wa kĩgongona gĩkĩ, we nĩwe wamũmũria na ũkĩmũitĩrĩria maguta Jehova Ngai. Jehova Ngai gũtikĩrĩ hinya ũngĩ ũngĩenyenyia ũthamaki waku. Maguta maku marĩa waitĩrĩria ndungata yaku Joshua ndwetĩkĩrire maconorithio nĩ tondũ wamũhotanĩire mbara-inĩ ciothe, ũkĩmũhotanĩra harĩ ũthamaki wothe. Ona niĩ ndetĩkia ndungata yaku Jehova Ngai, gũtirĩ ũthamaki ũkũmwenyenyia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa kuogoma ndũngĩhota gwĩtiria maguta-inĩ maku marĩa waitĩrĩirie ndungata yaku Mwathani Archbishop John Gĩthire Jehova Ngai, nĩ tondũ mũitĩrĩrio wa maguta waku. Ndakĩmwambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Ngai tũndamũhorithania na mbara ciothe. Ngai tũmũteithie Baba na ũmũhũranĩre. Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa. Ndambararia ngoro yake Mwathani, nĩ tondũ no ngoro ya mũndũ Mwathani ndũkareketie ĩgĩe na gĩthagathago nĩ ũndũ wa mbara iria ciothe cingĩarahũka Jehova Ngai. Ngai witũ mũtirire Baba no mũharĩrĩrie Jehova Ngai. Ngai witũ Baba arũme ũthamaki-inĩ waku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ndamũkamba na hinya no tondũ thakame ya Jesũ Kristo. Ndahoya mũhotanĩre tu Jehova Ngai nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku. Nĩ wamũtuĩte mũhingũri Mwathani wa kũhingũrĩra Baba ng'ondu ciaku kĩhingo, o tũrĩa werire ndungata yaku Petero ũkĩmũria mahinda matatũ Jehova Ngai. Petero mũrũ wa Jona mũrũ wa Simeoni nĩ ũnyendete, agĩkũra nĩ akwendete. Rĩa kerĩ ona gatatũ ũkĩmwĩra arĩithagia ng'ondu ciaku. Nawe nĩ ũhokeire ndungata yaku Mwathani Archbishop John Gĩthire gũtuĩka mũrĩithi wa ng'ondu ciaku. Jehova Ngai nĩtwagĩgũcokeria ngatho. Ndambararia kanitha Mwathani, makanitha mothe Jehova Ngai, marĩa mena Ikuru Mwathani na marĩa mena Nairobi na kũrĩa guothe marĩ Jehova Ngai. Ngai witũ ndamatua amwe Jehova Ngai, nĩ tondũ Jesũ Kristo nĩoraigire atĩrĩrĩ Mwathani. Ngai witũ Baba mũtĩ Mwathani, rũhonge o rwothe Baba rũngĩruta Mwathani Baba mũtĩ-inĩ rũtingĩhota Baba gũtũũra Jehova Ngai. Ndakĩnyitithania makanitha ma mothe Jehova Ngai, reke marũme Baba maguta-inĩ ma Mwathani waitĩrĩria ndungata yaku Mwathani Archbishop. Reke Mwathani Baba gũtikagĩe nyamũkano Jehova Ngai, ona kana rũhonge o rwothe rũngĩruta Mwathani moko-inĩ ma maguta ma Jehova Ngai waitĩrĩria ndungata yaku Jehova Ngai. Ngai tũndanyitithania Baba gĩtina gĩkĩ, reke kĩrũme Baba nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũciinĩ ruothe ndambararia ndungata ciaku ciothe. Ngai witũ arĩa wamũrĩtwo na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa matungataga Baba rungu rwa maguta ma Archbishop Jehova Ngai. Ngai witũ ndamwambaria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, ndamakamba na hinya na ũtua thakame ya Jesũ Kristo. Ndamatua amwe Mwathani Jehova Ngai ta arutwo aku arĩa matũrire me ngwatanĩro, ona mena wendo mũnene Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũciinĩ ruothe Ngai witũ Baba ndohorithia Mwathani ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu, gwata ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu. Jehova Ngai wa Isiraeli ndamarathimithia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩtwĩrirĩirie Baba na tũkanyotera gũkũinĩra ona gũkũgoca na gũkwambararia, na tũtingĩhota Jehova Ngai. Ngai tũndakũhoya mĩrigo yothe tũraigĩrĩirwo nĩ Saitani, kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũcoka na thutha, ndahoya ndungata ciaku igĩtonya na kĩhingo-inĩ, ndahoya ũmamũre Mwathani, maũre mũrigo ũcio icoki rĩrĩa tũigĩrĩirwo Ngai. Ngai witũ twaũre icoki rĩu Ngai, na rĩrĩa Ngai tũhote gũgũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndakĩambararia Mwathani ndungata ciaku ciothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Jehova Ngai nĩtũhũtĩte ona tũkanyota. Ngai tũtũharũrũkĩria mũgate waku, nĩgetha Ngai witũ Mwathani andũ aku magĩũka Mwathani, arĩa megũka mararũaru mahone, arĩa megũka Mwathani mena mathĩna maingĩ. Jehova Ngai wa Isiraeli mamenye nĩ maima nyũmba-inĩ yaku o kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndambararia Mwathani Jehova Ngai ainithia arĩa othe Baba megũtongoria wĩini. Ngai witũ nĩndamamũra na nĩndamatharia Ngai, nĩ tondũ we nĩwe wamũrire nyũmba ya Asafu. Ngai witũ Baba no ũkĩmohokera wĩini nyũmba-inĩ yaku. Na nĩ ndakĩambararia Baba ndungata
ciana ciaku Ngai tũrĩa megũtongoria kĩgoco arĩa megũtongoria wĩini wa mũthemba wothe Jehova Ngai gĩtuka woto wothe Baba ũgũtungatwo nyũmba-inĩ ĩno Ngai na wambũraria gĩtini gĩaku gĩa tha na tũgũtungatĩre Mwathani Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa Baba ũgũtũhotithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndakũhoya nĩ ũndũ wa araika aku atheru mũraika ũrĩa Ngai witũ wahandire kĩgongona gĩkĩ reke atũũre Baba Mwathani arũgamĩrĩire nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku nao araika arĩa Ngai witũ matũikũrũkagĩra nĩgetha matũrehere ndũmĩrĩri ciaku Ngai tũ ndũkareke matĩĩre mũthenya wa ũmũthĩ ona arĩa mekũgĩra mathaithana maitũ Jehova Ngai makũrehere gĩtini gĩaku gĩa tha twĩthikĩrĩria Ngai witũ twĩtĩke Ngai witũ nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku ndagĩ gũcokeria ngatho na nĩ ndoiga nĩ wega Ngai na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na Roho Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah.
God Almighty. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty. My heart belongs to you. This is my hallelujah. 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 Yes, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Holy of Holies. You're glorified and lifted up above all. We got you to shed again. It's all good, it's all good. It's all good, and I hear you go on. I can't, I can't. We can go on. I can't, go on. I can't. Thank you, Jesus. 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 Thank you, King of all the glory. Thank you. We are just vessels. Be glorified within us, O God. Use us for your glory. Elevate us for your glory. Take the stage. We are humbled before you that, Lord, you may take all the glory and be lifted up, oh Jesus. We love you, Jesus. We love your presence. We love what you're doing. We love what you're doing, Holy Spirit of God. You're delivering our souls, delivering our hearts, delivering our bodies, that we may worship you, God. And we give you praise. It's another glory for your good. You are God alone, lifted above all. You're glorified, Jesus. Elohim is your name. Adonai is your name. Jehovah Shammah. You are our peace. We thank you, glorious King, the everlasting Father, Abba Father, our healer. You are Jehovah Rapha. Elohim is your name. Ebenezer is your name. This far it has taken your mighty hand. Oh, thank you, Jesus. Thank you, glorious King. You are the mighty man of war, the great in battle, the most superior God I know.
You are our Savior. You are glorified within this presence, Father. We partake of the kingdom of God, the kingdom that can never be shaken, the kingdom that can never be shaken. Your kingdom is so powerful, Almighty God. The Bible says that every knee shall bow and every tongue shall confess that you are God. And this morning, that Lord, we are confessing before you that you are God and you are good. We are confessing that you are mighty. We are confessing that you are great. There is none who is like you, Abba Father. Trobrana tonu atu to kauga we gai na do shejagia. Trobrana tonu atu to we ne we gai kigogona kiama we ne we ririwito we no to honagia we no to kuagira mirimo yothe we no to horaga kumoko boine wa mehia unene wa kudogirikithanio no nene wa gai giciothe ne tondu cio no kwihanania. Korea nama sanana nama Ranama Korea rabase karabagoria nananusha Rekorobo sheka magana rabakoria nana Mazana nama sheka pahato robo shenana Rebrekete seri brodogoria kata Vekeke posha takaposha redabanda namakoria Vakose pakosa rabakoria tapasa terebo Rekokorobo shenemakama namazaya Vorobo shepahatose kapane katos Mazokoposha badaramo sherebo nana Azana makoria pasoto robo zeke mayana Omo shekete yana manana Revovo shabakato sebete anaya Zoro robo shana manana Narapako satapa taradano shenania kapaya Sokeria mwaki wa roho wako mutheru Ngai Tokia mwaki wa roho wako mutheru kigogona-inĩ gĩkĩ Ngai Arĩa megũkama hinyĩrĩrĩkĩte nĩ ruo Ngai ũmaihũrĩrĩrie na ũmahonie Arĩa megũkama nyamarĩkĩte Ngai Wihũrĩrĩrie ngoro ciao Arĩa megũkamagirĩkĩte Mwathani Onia ngoro icio ndagũthaitha Arĩa megũkamagandĩte mĩĩrĩ yao Ngai We mũhũmũki wa mĩhũmũ mahũmũkĩre Rivoshana rabakopa hatayana Sobradis kapana namazaya Ratapahatose pereba narabaso kapahane Masoto robo shatana makande Masande ke posheriana anamana yane Ikapa soto rodos ketianane Arate kete peshete yatanama The glorious King Precious Father, thank you, Jesus. Onanga
muthemba mwega muoyo-inĩ wakwa niĩ nĩnduĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngahacama wega ngahutahutia ngona we Ngai muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega ngũtuĩrĩtie ona kama wega we wa mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega eniwe Ngai eniwe Ngai muthemba mwega ngũtuĩrĩtie ona ngakũrana wa mwanya Ngai wa mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega
tuambararia thauti yaku mwire wewe Ngai muthemba uria mwega urutaga mundu ruo-ini thina-ini ukamuhumbaria ni tondu wi Ngai. Ambararia tu thauti yaku mwire wewe Ngai uria utacenjagia na nducenjagia na mahinda tondu wi Ngai no ni gucenjia ucenjagia mundu ukamuturia Ngai wendete mwambararagia ukamuruta ruo-ini ukamuhumba riri we ukoneka twagutia Ngai muthemba uria mwega ndibei muthemba uria mwega kigongona muthemba uria mwega thayo muthemba uria mwega riri muthemba uria mwega gikeno muthemba uria mwega wendo muthemba uria mwega niwo twikiraga mucamo Holy Spirit of God.
unene waku ni wakuregania. Nikio Ngai uriri ciothe ikoinamagirira nayo ngoro ĩno iragutia we. Jehova, Jehova, oh, ukiwa mwale, unene wako, wale, wako wegania, urisiane. Baraletio kore onene wothe wa thĩ Ngai twagũtĩĩa tũkũinamĩrĩra we
we move there. Ashaka payada, rato sataya. Anaka payada basokororo sharana. Rebo sekeriana makoria rabashanana. Rebo shayana. Rekorobo shata. Anamaya nana. Reko shata. Ananamaya. Shatara nanamaya no sata. Radesha nana. Gorobona Rane Koreana Shatarana Maya Kosha Sokuina Melena. We move there. Rakata Paya Dabasaya Rana Makora Dana Mayana Shatana Katosa Anamaya Naradosh Anamaya Anna Korea Bashataraba Kororo Zekanama Katayana Risho Pranaka Paso Toto Predebos Shekatori Bradisha Nia Kapaya Rabasha Tapa Aseko Sotoria Kataya Nakatosa Ride de Beke Poshariatana Namakoria Reshe Brokotoro Sheterebos Rekamana Mazode Keteyatano Sotoria Tora Koina Merera Toduwa Wekai Sakapa Dabanane Shiakapanene Riana Mosete Yana Mama Yana Rana Katayana Yana Uto Tayana
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. You are true. You are true, God. Consecrate me, God. Do your surgical work in me. Remold me, oh God. Toke mwako mweroge. Igoragoro shito na meshiria maito na mere ite wotukatiri. Remold us, oh Father. Remold us, oh God. Abba Father, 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 the giver of life, Abba Father, our provider, our sustainer, the Holy of Holies. Shenana Makori Arabasananama. The true God, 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 the true God. Sharada Bakoria Makatos. I thank you for your presence. I thank you, Holy of Holies. Yes, Holy Spirit, take over, take over. We give you this platform, Holy Spirit of God, to set free the captives, to heal the deceased, to deliver. We give you this platform, Lord. Wacha tupukapungue, tukaongezeke Bwana. Be lifted up above all. You are highly lifted up, highly, highly lifted up. Oh, Nana Mashatana. Thank you, King of all the glory, for your love. Thank you, Jesus, because you're so glorious, glorious. You're sitting in the right hand of God. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus, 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 Jesus,
Jesu mũrũ wa Daudi, Jesu rĩtwa rĩ hinya, Jesu rĩtwa rĩna ũhoti, Jesu rĩtwa rĩaku rĩ hinya, Jesu rĩtwa rĩaku rĩunangaga irĩma, rĩtwa rĩaku rĩaraganagia irĩma, Jesu rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, rĩrũgamagia makũmbĩ, gĩkĩro gĩaku Ngai kĩroiga atĩ nĩ ũtĩte rĩtwa rĩaku Ngai, na ũgatĩĩa kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Jesu mũrũ wa Daudi, tũiguĩre tha. Thank you, Holy of Holies. Na rĩkorwo rĩngĩ wamwĩra tunjaka mwaka mwerũ thĩinĩ wakwa, mwĩre tunjaka mwaka mwerũ thĩinĩ wakwa, haha nĩ tondũ witũ, haha nĩ tondũ waku. Mwĩre ake mwaka mwerũ thĩinĩ waku, meciria maku, mwĩrĩ waku, ngoro yaku, mĩthugunda maku. Twake mwaka mwerũ twagũthaitha, twake mwaka mwerũ wa gũgũthathaiya naguo. Ngoro citũ igũtũgagĩrie we wiki, mĩĩrĩ itũ ĩkũgocithie, meciria maitũ magũtĩithie, mĩthugunda maitũ Mwathani makũgocithie, ciĩko citũ Ngai cikũgocithie, ngoro citũ Ngai itherũke ithima ciĩ muoyo, nĩgetha arĩa othe makanyuĩra ithima-inĩ ici Ngai makanyotoka. Twakĩre Ngai muoyo mwerũ, we ũhũmũkagĩra mahĩndĩ momũ makagĩa magacoka muoyo, we ũhũmũkagĩra mahĩndĩ momũ makagĩa nyama, we ũhũmũkagĩra mahĩndĩ momũ magacoka muoyo rĩngĩ. Tũhũmũkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Hũmũkĩra meciria maitũ, hũmũkĩra ngoro citũ, hũmũkĩra mĩĩrĩ ĩno itũ twagũthaitha, tũhũmũkĩre tondũ wĩ Ngai. Ngai arauga ndatũtigĩte na ndagũtũtiganĩria, ona tuona ta gũthigithĩkanĩte ndatũtiganĩirie, ona kuoneka ta kũgĩte na ngucanio na njũkanĩrĩro ndatũtigĩte. Ngai nĩ arũgamĩirie kĩgongona, Ngai nĩ arũgamĩirie kĩgongona gĩkĩ gĩtikainainio nĩ andũ a thĩ, arauga gĩtikainainio nĩ arogi na aragũri, gĩtikainainio nĩ ahoi mĩhianano, gĩkĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Njokerera na niĩ nĩ ngũmũcokerera, ũkai twaranĩrie, ũkai twaranĩrie, ũkai twaranĩrie. Ndĩ haha nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ. Inyuĩ nyamũrĩte na ngamũra na ngathura, niĩ nĩ niĩ ngũmũtuga, niĩ nĩ niĩ ngũmwambararia, niĩ nĩ ngũmũkĩria ikĩro-inĩ icio mũkomete thĩinĩ wacio, nĩ tondũ ndĩ Ngai na ndicenjagia. Inyuĩ nĩ mũraga njĩra-inĩ ciakwa, inyuĩ nĩ mũndiganagĩria, no niĩ ndikamũtiganĩria. Kĩrĩko gĩakwa na inyuĩ gĩtikathira,
gitikagarũrwo nĩ mũndũ kana andũ, nĩ tondũ othe nĩ ũmbi wakwa. Ũrĩa ũkaruma kĩgongona gĩkĩ niĩ nĩ niĩ ngamũkĩrĩra. Ũrĩa ũkaruma arĩa nyamũrĩte niĩ nĩ niĩ ngamũkĩrĩra. Everything I give to you, or I surrender all to you, and everything I give to you, I surrender all to you.
to you. Lord, I surrender all to you, and everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I surrender all to you, and everything I give to you. I surrender all to you. And everything, Lord, I give to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I surrender all to you, and everything I give to you. I surrender all to you, and everything, Lord, I give unto you. Everything I give to you. Lord, I surrender, I surrender, I surrender all to you, and everything I give unto you, Lord. Everything I give to you, holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing, withholding nothing, withholding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufanani na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine chochote Bwana, haufananishwi wewe, haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi haufananishi wewe haufananishi Bwana haufananishi haufananishi Bwana Mungu mwenye wivu unatunza maagano haufananishi na kitu kingine. Mungu mwenye wivu unatunza maagano mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Haufananishi na kitu kingine chochote Bwana, haufananishi na kitu kingine, haufananishi Bwana, haufananishi Bwana. Muthamaki mwega ifune aragotweririe na araiga ndũngĩtwĩrĩka we makĩria moria twĩciragia na makĩria moria tũĩ mĩrimũ ĩrĩa ũhonagia ithuĩ tũtingĩhota kũhonia wendo ũrĩa ũtuonagia ithuĩ tũtirĩ naguo ũhoti ũrĩa ũtũheaga ithuĩ tũtirĩ naguo wĩhokeku waku tũtirĩ naguo ithuĩ tũtingĩkũhanania Ngai ndũngĩhananio na kĩndũ orona kĩ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru mũno tũtingĩkũhanania na kĩndũ anake nĩ tondũ wĩ mũtheru mũno tũtingĩkũhanania na kĩndũ anake nĩ tondũ wĩ mũthingu mũno Ngai wa mwanya na nĩwe ithuĩ twĩthuurĩire na tũgakwĩamũrĩra na ũgatwamũra tũiganĩre nja-inĩ ciaku ĩtĩkĩrage gũtũtheria o ithana ndagĩka twĩ mbere-inĩ yaku nĩgetha tũiganagĩre magũrũ-inĩ maku mahinda marĩa tũrĩ ũtungata-inĩ waku kĩgongona kĩama we mwagĩrĩru mũno na mũtheru mũno etia tha ciaku rũcinĩ rũrũ etia thayũ waku rũcinĩ rũrũ etia gĩkeno gĩaku rũcinĩ rũrũ etia ũhoti waku rũcinĩ rũrũ etia ũthamaki waku rũcinĩ rũrũ etia hinya waku rũcinĩ rũrũ etia roho waku rũcinĩ rũrũ etia ũthĩnjĩri waku rũcinĩ rũrũ etia wahori waku rũcinĩ rũrũ etia ũhotani waku rũcinĩ rũrũ etia mothe kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri andũ we ndũngĩhananio na kĩndũ anake we mũtheru nĩ
Haleluya. Ngai tuikare thĩ hanini twĩ mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ honokete na ngenda Ngai, ngaigua kũnyiha harĩ we, ngaigua gũikara rungu-inĩ rwa mathagu make. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũroka nja-inĩ cia Jehova rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nake agatwĩtĩkĩra ta ciana ciake nĩgetha atũtuge na atũtungate. Tũtiũĩ na tũtiguĩte ona tũtionete na tũtimenyete ũrĩa angĩka na ithuĩ, no kiugo gĩake nĩ gĩtwaragĩria na gĩgatwĩra hatirĩ mĩhaka na hatirĩ mĩico harĩ ciĩko ciake, ũrĩa angĩka na niĩ kana we ũhoti-inĩ wake na rĩtwa-inĩ rĩake na wĩra-inĩ wake. Koguo ngagoca Ngai ndĩ mbere-inĩ yanyu, ona ndĩ mbere-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu akumio. Mwĩkuona thayũ? Ona ndĩ kuona thayũ na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Tũrĩ o mahoya-inĩ na nĩ ngwenda tũhutie hanini maandĩko thĩinĩ wa Ndari 13 na tũkĩhutia maandĩko makoragwo marĩ ibuku kana kĩrori. Ibuku rĩa Ngai nĩrĩo kĩrori gĩa kwĩrora nakĩo. Tũngĩhoya mahoya matheri hatarĩ na kiugo kĩa Ngai, tũngĩkorwo tũhĩtĩtie njĩra, nĩ tondũ tũngĩkorwo no inegene tũranegenera Ngai. No nĩ wega kũrĩ we nĩ tondũ nĩ atũrutire kũhoya. Mũini wa rwĩmbo nĩ arainire ũguo. Koguo ngagoca Ngai nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nyende kuga atĩ ũhoro wa Ngai arĩ mbere-inĩ itũ, atũtongoretie na agatũtongoria na ũtongoria wa magegania na wa mwanya. Mũtongoria wĩ hinya na ũrĩ ũhoti. Mũtongoria ũyũ agacoka akeyamũrĩra mũthĩnjĩri ũrĩa ũgũtongoria rũru rwake mahinda maya ma kũrigĩrĩria, na igũrũ rĩa ũguo agacoka agatha mũthĩnjĩri wake ũrĩa ekwamũra mũtongoria. Koguo haha hena atongoria atatũ. Nĩ tũkinyire hau? Nĩkĩo ndĩraria ũguo. Nĩ twakinya? Ngai amũrathime. Tũkwanjĩrĩria thĩinĩ wa mũraini wa mbere. Namba cia gũtara ibuku rĩa Gĩkũyũ nĩ 181. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Haha nĩwona nĩ Jehova, tondũ nĩwe watongoretie ciana cia Isiraeli. Na haha Musa no ngakĩrĩ kuo. Ithuĩ tũtiũĩ Musa witũ nũ, na githĩ rĩtwa rĩake tirĩo rĩu rĩkĩrĩ hau. Koguo tũgĩthoma githĩ tirĩo rĩgũthomeka. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Tarekia andũ mathigane bũrũri wa Kanani, o bũrũri ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli. Ũrekie mũndũ ũmwe ũmwe wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ya maithe mao, na andũ acio o mũndũ akorwo arĩ mũtongoria thĩinĩ wao. Nĩwona haha hena Jehova nĩ mũtongoria tondũ nĩwe ũtongoretie ita. Haha hena Musa nĩ mũtongoria tondũ nĩ arĩrio nĩ Jehova. Na haha nĩ herwo mũndũ ũcio o mũndũ ũmwe akorwo arĩ mũtongoria. Koguo ũtatũ mũtheru wa Ngai nĩ wakinyanĩra, nĩ tondũ hena Jehova mũnene wa ita ũrĩa ũtongoretie ita. Haha hena ndungata yake ũrĩa warĩrio nĩ Musa nake nĩ atongoretie. Na haha nĩ hoka mũtongoria ũngĩ, mũndũ ũrĩa ũtongoretie ta ũrĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai atũiguĩrĩire tha na ũndũ wa tha ciake na hinya wake, agatwamũra agatũruta kũndũ gũtiganĩte, agatũrehe kĩgongona-inĩ. Gũtiramakania marĩa twanahĩtũkĩra harimo kũrĩa twanakorwo igongona-inĩ, gũtiramakania marĩa twanahĩtũkĩra harimo
kuri aria twanakorwo tutari kigongona turi twaingira no mane ati Ngai ni atuthurite guthurwo ku uthuritwo we umwe we mutongoria na niwe Jehova Ngai aratha Musa akwire we mutongoria uthie ugathigane bururi wa Kanani na we mutongoria iguru ria muhiriga wanyu tondu iguru rigucuthireirie we niwe ukuhonokia andu anyu. Maandiko manjiraga wega ati tukome thi tugerwo iguru ni undu wa bururi witu ona andu aitu. Koguo tugukoma thi ni undu wa bururi witu na andu ai no aigua wewe mutongoria muthigani wa bururi ri agireirwo gukorwo aikarite atia, agireire gukorwo ahana atia. Mutongoria Mugikuyu aigire na haha ningeragia kweherania muno no ndihotaga tondu ndi Mugikuyu ati ingithua ndongoria citikinyagira nyeki. Koguo iria tongoretie ingithua ona aya angi matingiona gia kuria matingikinyira nyeki. Koguo mutongoria agireirwo gukorwo we mundu we na thama ya 20 niyaga mathani ma Jehova mothe 10 akerora namo. Ucio niwe mutongoria. Mutongoria ndaringagiririo gwika undu uria oe mwega ni gukiririria akiragiriria gwika Ngai agoka agekira hinya. Mutongoria nderagwo roka tene ni undu ucio niguo wirehaga ugakora ni urokire tene. Mutongoria ni mundu mwenyihia tondu eyambararia ni guguthuka. Maandiko thiini wa Maraki 4 ni maigaga wega ati aria etii magacokaniririo macinwo mahane ta maragara na waria athingu marangiririe muhu wao na makinya mao. Koguo mutongoria ndari mwitio na githi to turathi tukiguaga wewe mutongoria githi tu okwemenyera haku angoro wina kamwitio wire Ngai jehereria mwitio. Mutongoria ni mundu wenyihagiria andu aria angi tondu maandiko ni maugaga uri okwenda gutuika munene uthamaki-ini wa Ngai enyihie atungatire aria angi. Koguo mutongoria ri no ngegukiambarariria aria angi na ithi hatire maandiko tuiguaga tukaigua ati ngombo iyo yokaga ikahuraga ngombo iria ingi tondu ithuĩ twi ngombo na twi ndungata ni gutumwo twatumwo. Jehova niwe wathana na haha aratumana mumenye Musa ndarathie no ithuĩ wona twerwo tumagare tuthie tugathigana itura kana tumagare tukahoe ri turitindaga tukihoera mundu na no kuri arari turitindaga tukihoya mundu na no guthie arathie turitindaga ngithie kurwa bara onake ri no ni rona we ndarathie ndari handu arathie. We niwe werwo uthi ugathigane bururi ungithi guthigana bururi uyu wa Kanani ndungithi wituite mundu oi muno tondu nginya bururi ucio ndui. Koguo no nginya uthi ugerie kwituma ndugu na andu aria mari bururi uriku nigetha umenye haha hakoragwo na haha haikaraga na haha hathiaga na ni igana moi guthigana niki ni igana moi. Ngai amurathime. He hindi imwe hindi kwarituhire muno na Ngai anjiguire tha na hithe gugikorwo ni kwaingiha waganu muno thiini wa matura. Ni hari mundu mwe wokire haria ndaikaraga agiuka na akiiga tuthanduku twiri twa mabati na kanyamu kamwe ka nguku tutu twa kuhera nguku irio na thagiri. Agiikara hau ni kwendia rendia shopping center ya haria ndaikaraga agakiendia ithe andu magiuka hari we to marakiaria nake makamwariria etagwo guka ni andu to ni macokire makimenya. Riu we woka agakwira nayo ni thiire urathie nayo tigana nayo no ngoro ndugutigana nayo ni ukwagwo. Andu ni mathire makarigagwo i mundu nake ri utimuhunjia tiki ni uhoro riku areka atia aratuhe. Agakwira ndakwira weherere gikundi-ini giki kana weherere undu-ini uyu uria waigua ni aiguaga
Wana wetikira waigua muno muno sana sana ni anake na njui ni murataukwo ni hindi iyo. Nyaigana marataukwo ni hindi iyo. Ngai amurathime muri andu ogi. Ni aheaga nginya andu mbeca agakwira uthie biu na ndikana kuone kundu kuriku. Aikarire hau wagera hau mukaria wega ona mugatheka ona ndangitua he undu oi riria ahania ni atheri itura riu ni ambatire agithie haria rugongo hetagwo Thogoto Kihunguro. Hau athire kuhihia mbembe. Inyo mugayuka mukakiria mbembe ona ni kumuhe mbembe. Tondu ni oyo uri areka ena musara githe tiguo. No ni aramenya uri areka. Agathigana itura akamenyaga nginya we kahura. Wewe wa gikundi kina na wikaga ona nona na ni egukwariria agakwariria. Na ni amenyaga nginya micii na akarutaga nginya andu micii. Ngokaga hau ni undu wa guthigana. Ni no ngandagweta mundu. Uguo na ingiurio kiuria ni he mundu ngwetete. Guthigana bururi ni gukoragwo kwi kubataranitie mundu wiiguite muno. Mundu urenda kumenya, mundu urenda kurutwo, mundu urenda kuigua uge wa Ngai, mundu urenda gwitia indo cia bara mahinda maingi nigetha ahotage kurwa bara, nigetha hindi ria wi guthigana-ini ri niguo rahoya ugitia indo cia bara, nigetha wathigana bururi ni ukumenya muruire wa bara uri ukurwa na ki. Naguo koguo andu makirwo mathi magathigane ki o mundu mutongoria na igana meigua ni atongoria. Haleluya. Ni tukurwa ni undu wa bururi witu na andu aitu, ni tukuhonokia andu aitu, ni tugucunga. Tutigucunga ni tondu ni turi atongoria na ni twero tugathigane ki ni tugathigane itura. Muini wa rwimbo na ni ahurukire ainire akiuga atiriri ati Nigicungi riu ona waga kwihuga ucungoteo. Nigicungi riu ona waga kwihuga ugucungoteo. Tondu atongoria aya kana ithuĩ tũrĩ atongoria kurekereirio thĩna wage kuona Ngai wonage o thĩna. Harĩa ũngĩathigana bũrũri-rĩ nĩ wathigana, angĩ makarekererio tonga mage kuona Ngai monage ũtonga. No ngatwathigana bũrũri. Koguo ũyũ wĩ thĩna-inĩ arona thĩna na arerirĩria gũka gũkũ kũrĩ ũyũ wĩna ũto, nake ũyũ wĩna ũtonga arona nginya nĩwe ma, arona rĩu nginya nĩ maigananire na Ngai. Nĩwona maũndũ maya merĩ no makũrute wega-inĩ wa Ngai. Koguo nĩ gĩcungi kĩega gĩtũigananie wega-inĩ wa Ngai, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ thĩna-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngũtonga ndikwĩhokokwo, no tonga ũcio ndũkũnduta wega-inĩ wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gĩtonga kana hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mũthĩni ndaikĩrio thĩna ũcio ndũkũnduta wega-inĩ wa Ngai, ndũkũnduta nja-inĩ cia Ngai, ndĩwonage ngaga kuona Ngai. Koguo haha nĩ gwĩtia indo cia kĩ? Maandĩko thĩinĩ wa Galatia nĩguo maigaga nĩ tuoye indo citũ cia mbara tũhote kũhũrana na mũcukani, tuoye ngwe ĩrĩa nene ya kĩ? Ya wĩtĩkio nĩgetha tũhote kũhũrana naũ na mũcukani. Musa akĩmarekia makiuma werũ-inĩ ũcio wa Parani, o ta ũrĩa Jehova athanĩte gwĩkwo, nao andũ acio othe marĩ anene thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli. No igua andũ acio othe marĩ anene. Nĩ wĩharĩirie gũtũmwo nĩ Ngai gũthigana bũrũri, bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri mwega wĩna maciaro mega, bũrũri wa Ngai witũ. Naguo gũthigana gũkũ kwa bũrũri-rĩ nĩ gũthigana atĩa? Nĩ ũrĩ na ũhonania thĩinĩ waku. No ũhonania ũyũ-rĩ wanarigicĩrio nĩ thĩna, wanarigicĩrio nĩ ũtonga, wanarigicĩrio nĩ mwĩtĩo, wanarigicĩrio nĩ marĩa mangĩ, ũhonania ũyũ ndũrutaga wĩra. Kwambia mũthenya wa ũmũthĩ menya nĩ watũmwo ũgathigane bũrũri nĩgetha ũhonania ũcio ũrutage wĩra thĩinĩ wa kĩgongona. Ndũkĩte gũkũ gũthikagĩrĩria kana kũiguaga,
ndukite guku kurutagirwo magongona tu urehetwo ni Ngai guku nigetha nginya kiria githiini waku kirute wira na kiaruta wira Ngai akuiguire tha na akuhotanire koguo ni kuri na no ngi nake orekereirio kuheana ndomereri cia Ngai ayetwo ni thina akaiwo ni kwira akaiwo ni gwithura akaiwo ni gwicokia kiheo kiu gigakira o atia gigakira o uguo koguo muthenya wa umuthi wiigue wi haria hagiriire na wiigue ndukite ni tondu wakwa nie hakwa ngirira Ngai kana ngithaitha Ngai ngituria ndungi wa moko na iguru ngimugoca ngimutugiria ni thumbi yakwa ndiratherithia nie ndingigutherithiria yaku haha ni haritu muno tondu na ciana ndiciendete muno ndingituma cingire uthamaki-ini wa Ngai wirutaniria wao niguo gatuma maingire uthamaki-ini wa Ngai kindu kiria kiho ni tondu ni wira wa moko makwa acio Ngai ni ari maiguagira tha agiuka kungitira akamagitira ni tondu Joshua ni arahetire na raiga nie na nyumba yakwa tuli tungatagira Jehova koguo hindi iria nginya uri itura Ngai agiuka kugitira maguta make Ngai agiuka kugitira mutongoria wake itura riu rikagitirwo ni tondu waku ongoro ni gatura ka uici gukahotha gukaga kuiyagwo ni tondu waku we tondu nduriuka kugitirwo we wiki ni tureigua haria turi ni aigana maigua ni atongoria haleluya Ngai aturathime muno tuhote guthigana bururi wa aria me muoyo muini wa rwimbo ni araini araiga bururi ni ukarugama bururi wa aria me muoyo bururi ni ukarugama uguthiganwo no ukuthigana we toro nguthigana ndi toro nguthigana ngiuga andu maraiga atia nguthigana ngirora mundu na maitho moru nguthigana ngiona andu aria ngiti andu nguthigana ngiona nene wakwa nguthigana ngiyambararia ndingiyambararia na Ngai angikorwo hena roho wa kwiyambararia thiini wakwa Ngai arothengeria tondu ni ndirireirie muoyo nawe kiria ungicukirwo ni roho mutheru sarenda na weherie tondu ni wirireirie muoyo tondu muoyo niguo muoyo wa gutura twi mbere-ini ya Ngai rucini ruru rwa umuthi koguo twiigue hindi iria turerwo uhoro wa guthaitha Ngai tiga kurora mundu ucio ungi athaithaga Ngai atia tiga kurora mundu ucio ungi ahoyaga Ngai atia ugithigana no nginya ukorwo wi muhoi githe ndimwirire maundu mau mangi wi mutongoria na wi muthigani wa bururi no nginya ukorwo wi muthomi wa kiugo kia Ngai wi muthigani na wi mutongoria no nginya ukorwo wi mwendani ono ngorwo andu marakumena na magagwikaga maundu moru no nginya ukorwo wi mwendani tondu wendo niki wendo ni riathani haleluya tuhurirai Jesu witu roho tondu ni aratuira tutirora no ni turamenya twaiga wendo niki mukamenya wendo ni riatha tondu turi atongoria ni nduitwo mutongoria ni undu wa andu aitu na bururi witu nawe utuitwo mutongoria ni undu wa andu anyu na bururi wa kiria giatumire utuo mutongoria ni ndio onawe no ngokiuwi na turaroira ki no guku gutire bara haleluya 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 kiugo kia Ngai gigathii na mbere gikaiga atiriri namo maritwa mao nimo maya muhiriga-ini wa Rubeni ni Shamua ni twaigua muhiriga-ini wakwa Irungu ni Irungu die muhiriga wakwa Irungu ni uriku muhiriga-ini wakwa Paulo ni Jehia ucio niwe mutongoria die kana owe mutongoria wathurirwo ni tondu uria uhigireire maundu ukeraga andu ni tuhothei ni turutei mbeca cia tuyandikithie kwagia kaundu tukona gia kuruta ugacoka na tuhingure bengi tuige bengi ukamenya bengi iria watwara ni nda riria magagwitia ukarega guthie mucemanio ucio tiwe mutongoria uria urendwo ni kiugo kia Ngai ni mutongoria winyihitie na rekei ndimwire no ningi gitumaga mwambe mumenwo ni family yanyu mukionagwo nginya aingi monagwo tari ago
na aragũri muonaga ta mũthia kũrongoria no nĩkĩ nĩ tondũ Ngai nĩ amũtuĩte atongoria ũmenagwo nĩ andũ ũkamenwo na Ngai nĩ akwendete no rĩu haha tũrenda haigananĩrie ũkorwo wendetwo nĩ Ngai na ũkendwo nĩ andũ githĩ tiguo Simeon ahoeire Jesu rĩrĩa mwamũkĩrire thĩinĩ wa kanitha akiuga ũkũrĩa ũkĩendagwo nĩ andũ na ũkĩendagwo nũ kwoguo ũkũrĩa ũkĩendagwo nĩ andũ na ũkĩendagwo nũ ona inyuĩ ndũa-inĩ Ngai na mwendwo nĩ andũ tondũ Ngai nĩwe wĩthurĩire kũmũhe ũthamaki ũyũ wake wĩiguage wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya baba atĩ wĩ harĩa hagĩrĩire gũtiramakania harĩa ũrĩ kana ũrĩa gũikaire ta atĩ we ũkinyage na hinya ta ũrĩa maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 39 yugaga ũhoro wa mbarathi ũrĩa ĩkinyaga na hinya ĩhũmbũraga thĩ nĩ ũrũme na ikeha tondũ ndĩtigĩraga yonaguo nĩ kũthekerera ũthekagĩrĩra ĩthiaga gũtũnga ita koguo ndũgwĩtigĩra mbara atĩ uge na nĩ ngũtiga kanitha ĩyo ai nĩ ngũtiga no mbara mũini wa rwĩmbo arainire na ũndũ ũcio nĩ ũrangenia nginya ndagĩka ĩno atĩ nĩ ekũndongoria mwathani na igana moe rwĩmbo rũu haleluya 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 nĩ ekũndongoria na niĩ nĩ ngũkena mũno nĩ Jesũ rĩndeithagia nĩ ũndongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana igua hena ũrĩa gũtongoretie koguo guoya tigana naguo kũmaka kũige kando wĩ mũtongorie nĩgetha nawe ũtongorie nĩ tũranyitana haya nĩ ndwa mahinda mĩhĩrĩga gĩthiĩ gĩtagwo marĩtwa nĩ ũgũgĩthiĩ ũgĩkĩraga rĩtwa rĩaku hau nĩ ũgũthiĩ ũgĩkĩraga rĩtwa rĩaku hau tũkinye verse 16 macio nĩmo marĩtwa ma andũ arĩa marekirio nĩ Musa magathigane bũrũri ũcio nake Hoshea wa Nuni atuĩtwo Joshua nĩ Musa koguo ndungata ya Ngai ĩna hinya na ĩna ũhoti wa gũgũtua rĩtwa tondũ kwambia haha Hoshea aciarirwo na agĩtuo rĩtwa Hoshea na nĩguo oyo na nĩguo atũrĩ no nĩwona ndungata ya Ngai nĩ amũhe rĩtwa etwo Joshua nĩ aigana maroe Joshua nĩguo aretagwo haleluya no etagwo ũũ etwo ũũ nake ndungata ya Ngai amũhe rĩtwa rĩrĩkũ ũkũigua ũiru nĩkĩ ndona mũndũ akĩheo rĩtwa nĩ ndungata ya Ngai no anga kwĩna ũiru ũiru tũũige kĩ Jesũ witũ athamake na wega wake wĩke atĩa maandĩko magathi na mbere makaiga atĩrĩrĩ Musa agĩkĩmarekia magathigane bũrũri ũcio wa Kanani akĩmera atĩrĩ ambatĩrai mwena ũyũ wa guthini mũgere kũu kwĩ irĩma ona nĩ mũrerwo mũgĩthigana bũrũri ndungata no atongoria mũkerwo mũgere irĩma-inĩ nĩ igana moe irĩma-inĩ nĩkĩ tũragio nĩ mahoya haleluya tũtũragio nĩ mahoya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na iye raigua tũrerwo tũgere kũ irĩma-inĩ na thĩ ndĩrenda mũndũ wake nĩ aigana marakua ngoro mũndũ ũkuĩte ngoro
Mundu ukuite ngoro tiga gukua ngoro. Haleluya. Gerera mwena wake wa irima-ini coke ugie na undu ucio wa gutuiria.